ndugorio muthenya thiku ni 16 nigetha turoboiye maundu maria monekanite thutho uyu merekeirio mwana wa muiretu ona ni ndaigwa mohoroine gukirwo ona mwana wa mwana kere mwana wa kahire ni atige kuhana tararu moja maundu mayo kuigwa megwetwo ma violence gotire mundu matakoretwo makorete na wagwiciria bara no riria woire gudi watutha mundu kana wiciria bara no hindiri ungihota gukorwo kihuthira kanua gaku aria muno ni kuri gukirana ni kuri ciiko ingi ikoragwo itari njega ni kuri mathiaga nginya ngeroine cia kuguraria na guitana thakame toria tukoretwo tukionana toria tukoretwo tukiigwa matuko matari mathiu muno o twetereire uthuthuria uthie na mbere no ndirakiranga menya atiriri amwe aria turaria muno ri maundu maria turagereria ndu kuria miciini ri ni maundu mangikorwo me maritu muno ni maundu mena ruo na maundu magiconoko ni maundu mangicungiriria marakara makiri no he mundu ukunjirite ndawa ya marakara ni kwaga kurakara ngetikania nawe biyu ona kiugo kiratwira ndugathoithie muthenya urakaire koguo ona rio uria rirathie rigatite riri ni kuireria rirairiria rirorete 11 geria marakara mothe weherie geria ni ndaiguire guka waino rwa gutara hindi wengi agikwira kuri undu muthuri aroka kuguchabuchia kanu akaigona mau ndaire ndumeirio mau ngugekaga mau ngurumagari ini undu wa mathire na marakara ni ndamatua rucini ruru wa umuthi mau no mahote gukorwo makihonokia gicunje kinene muno kia mathina maria twina muno rekei ndimwire angikorwo muthingi witu ndurikorwo wi mwega thiini wa undu o wothe uhandetwo igũrũ rĩa maheni uhandetwo igũrũ rĩa mũkoroko wa mbeca uhandetwo igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe okuo na matarĩ magĩrĩru mwako ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtiria no ũrĩkinya handũ na wambĩrĩria gũtuĩka nĩ wamomoka ngũkwĩra atĩa niĩ mũndũ ũgwĩtoka nĩ wa Wanjirũ thikũ ici 16 nĩ tũcihũthĩre igwĩcũrania atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ kĩrakaya nja ĩno rĩ werĩ we wĩkĩũmbe na nĩho nyuma harĩa ha maciaro rĩ wahe gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maragerithia andũ ruo-inĩ rũtahana mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku iria ũreka kana nĩ ũndũ wa ngero ũramorotereria wahe gũkorwo nĩ ũkirĩte rĩrĩa ũkoretwo ũkĩona mwana ũrahinyĩrĩrĩka handũ mwana ũtoĩ kwĩyaria ndarĩ mũndũ ũngĩetereire ti cibũ wa kwanyu ona ti mũthigari ona ti rĩrĩa Inooro rĩrĩa ũkahanyu rĩmũrĩke maũndũ tutana kinya hau tondũ rĩu hĩndĩ ũgũkorwo kwĩhĩte mũno rĩ wĩna itemi mũrata wakwa rĩa kwaria rĩa kugoro kaũndũ twariganĩirwo nĩkĩ atĩ andũ matiambagĩrĩria thabarĩ nĩgetha matiganĩre nuthu ona ngorwo nĩ ĩtiganagwo na andũ matitiganaga nĩ kwenda gũtirĩ mũndũ ũrongoragĩria hau nĩho arĩkorwo agĩkinyia thabarĩ yake ithuothe gũtirĩ ũrotaga akĩhunithia tũrotaga tũgĩciarithia ngũria atĩrĩrĩ mathaa-inĩ maya tũrorete mĩaraho tondũ nĩ gũthiaga gũkahĩngĩcana rĩ kwenĩra kahiũ rĩ gũtemengana rĩ kũragana na rĩthathi rĩ gũtũmanĩra mũndũ agurario rĩ na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩona rĩ magĩtũngia andũ rĩ tũtihũthĩre ihinda rĩrĩa thikũ ici 16 heane tũmecũranie tũranie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka unake ũkirĩire ahũrirwo mbara ya heho no tondũ ndangĩhota kwĩrĩrĩra twana tũtũ twake akirĩte ki handũ akũnjĩtwo ndahotaga kwĩribariba na ndarĩ ũndũ weciragia na ndonaga mbere arahũka wĩke o kaũndũ ũngiumagara ngoguo gũkũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno maheanaga motungata mangĩgũteithĩrĩria mũno gũkinyĩra kĩhoto gĩa ciana ici ciaku na wone kĩhoto kĩao nĩ kĩoneka kĩhoto gĩaku tondũ wĩ wa bata na ndiũĩ nĩ wakũheniria ndũrĩ wa bata wee ũthiaga ũkoya nginya ũgathondeka ciana icio nĩcio itũmaga ũtũre nĩcio ũgũtũma wĩke maũndũ maku mothe mũtũrĩre waku ũkagaya wothe wĩ hau reke ngũri kĩũria njĩra ũri wee tondũ nĩ wakorwo wĩtiganĩirie wĩ mwene wee kĩũmbe rĩ ciana icio ũraiga ũrenda gũkorwo ũkĩrũmbũiya rĩ ũngĩtuĩka ndũrĩ ho ndagĩka ta ya ũmũthĩ rĩ na wakorwo ũtarĩ ho tondũ nĩ ũkirĩirie maũndũ waya gũtondoria wareka maũndũ mathiĩ matuĩke nĩ makĩra njano no ũkirĩrĩirie maũndũ atĩ no getha tu ndũgatuĩke nĩ waria no getha ndũgatuĩke nĩ wacoki nĩ woria kĩũria ndũrerwo ũkaarie gũnĩ ũrerwo ũragie kĩũria kĩrĩa kĩagĩrĩire no na gũtuĩka mũtarani ũgwĩtwo Nancy Wangetha njĩraga ti kaingĩ atumia mamenyaga kũũria kĩũria ũkaga ũkoria Kimani Kimani ndakũmenya atĩrĩrĩ nĩ wanjirũmbĩte ũkwenda Kimani agũcokeria atĩa Kimani ona agĩkorwo nĩ ũmbĩte Wanjirũ-ĩ ũrenda akwĩre atĩa Kimani oima nja araire nja agĩka naĩ oĩrĩa gwĩkaga akora Wanjirũ Wanjirũ nake aramũũria atĩrĩrĩ
Nila kumenya umako. Wena maaje orasari ya neo kumiona. Na wati dati dekade totodu ginyoro ya kiuliota inamba uduma kumari ofagete omwile mudhenya muno oreka. Oyo neo evidence yori orekile. Maya maudumo odheni deda tumari ilia tumasire. Mudoe wa mukora na kehoto. Noli ume oreda odhie na kanua. Todu ina kogako alia. Na kiare gishoka. Neke ona ama kihiu wago shoki ya gishoka. Toni mwe ke unawe duli na kio. Diraiga meke guo. Ona ya diraku ilo hudhire kanua gaku. Kiugo kiugia kanua. Gete magu kilafaga. Kiugo kiugia kanua kigura retie goronyi. Gina geka madhara maike. Ukira gudi na mateke ilia uigwe tairo eto. Na tiraiga nesiekete wego. Na siosiekete urumono. No kiugo kiu. Geto meta mudo anyihi ya kaiga na gathigiriri. Ndereda woku olia tirele. Thiko isi hea na ikumina idhatha tuli. We mwene ni woku roge shurania. Ni ati okore tu ogeka. We mwene ni woku roge kirora. We onewe pio pio na we musiali wa musie. Ogeza abia dhafuri ya mudhuli ya toke tetoda na tigage ya kulia. Na newe ina neago tige ile mele. Na newe fiyo mudosio wero olia tidanga. Na newe igwa agikoro mudu we kulia wafisi mudu ina abia njigifio na igwa agitetari. Agikoro mudu ina kigada ni ya rahi gari. Oye waku ukile na mele doa mukile na agado. Na merega imewega. Na rocio kamufarira muno nigetha aimagare no muhoera irathimo ciaku turerirwo na no hota gukorwo kihorera mundu waku akiumagara agatiga gutinda kirima kware mundu wakwa agoka na kanyamu thiko ici 13 ri ndukende kuheo thimu yacio ni mundu nie niguo ndiroiga we mecireini makuite musemanio riu tondu kwa mwari agukiura acio riu tuigwite ciao tukamenya na tukaimemerekia kwa mukiri kuorite tene ndugakorwo we okirete ogeka maundu maria moru muno mangikwo no uturaga hari othia gukiraga andu kiraga andu ria megwika no ria mategwika kana okirete hau omuthenya no guthinika no urathinikana omuthenya no kunyihora nyiha ngai akurehire wi guku bi mugima ukarugamaga tondu ni uri bata waku thini wa thino ndukende kureka kunengereria mundu kibaraki ya muturire waku nyita steering yaku ya muturire twarithi ngari yaku kuria beri to twarithie ni ngai utegutindo ugitigira kindu kioma noiteo. Kendo kioma ni kwaraniria. Kuhuyukanira na guikaniria kanua itingiteithia. Aya nao ni agia nini muno no hindi meuha nini. Weka mwana ni urenda uigwo na riera riria we utangihota kuiga muhiki nario. Nake muhiki uyu ri ni arendo ikare na standard sitangihotekeka na miikarire ri nayo uria ihana. Can we be realistic? Tutigende to nyinge cia kuona na kuna cia gukombora na kuwe tucoke haha ground level jua mukimita si level ni tucoke isi level twira ni atiriri ndikire o murutwo urenda ndute ku mbeca cia guthondeka nguo ero na ni anyash nake mwanake ri urenda na ni njoke ndute ku mbeca cia gutwara out icio cio thirathi ukigwetaga katari ugoka tukanywa thota wa Pepsi mundu wa ngai tugaikara turi andu ahoreru nie ni yakwa ni Mountain Dew.